Uima mohoro ma hi na hi maria maroka kumbũka kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nduka ya Modern Furniture Pacific ya Gibson Mũrage nĩyarĩkia kũmunda mwaki. Nduka ĩno ĩrĩa ĩrekĩhĩa ũtukũ na kĩroko nĩguo Mũrage okire haha kĩroko mena macambĩki na arata ake kwĩrorera. Rĩu Mũrage haha akĩrorera haha amakĩte mũno ona ndaretĩkia ma. Nduka yuma na indo cia mamirioni ma mbeca mahĩa matuĩka mũhu. Ngai marĩ yaya akarango rĩu haha marakua indo iria ciumundĩte mwaki, mbaũ icio ũrona haha oye tene ma kũhĩa piũ piũ cigathira. We arakuthima moto yoka gũtirĩ kĩndũ hotire kũhonokia ona ki, tondũ ciothe mwaki ũcio nĩ mũnene mũno. Nĩ mwaki nĩ haha ũyũ mwathani ma. Rĩu Mũrage aroneka amakĩte ma. Milioni ciothe ciatuĩka mũhuma. Nduka ĩyo ya Ruiru ĩ mwena wa Ruiru, Modern Furniture Pacific ya mwena wa Ruiru. No kĩroko wa Kĩrumba nĩahũrire Mũrage thimũ tabarĩra-inĩ yao ya Canjamũka, harĩa Mũrage ahithũririe atĩ ti mũndũ ũcinĩte nduka ĩno, nĩ thitima cirorire mũthenya wa hwaĩ na thitima ciora rĩu ciacoka cina power nene mũno na rĩu mwaki umire hau thitima-inĩ ĩyo. Rĩu Mũrage nĩamakĩte akĩhũra thimũ ĩyo akiuga atĩ andũ 300 nĩo matete wĩra thĩinĩ wa nduka ĩyo ya Ruiru. Pole sana Mũrage, Ngai nĩagũkũririkana rĩngĩ. Niĩ rĩ ndigĩtagwo Nyandarua Guy, ndakũhoya subscribe nĩgetha ngũrehagĩre cai na mahoro marĩa marakunũka.